wa gatatu ni representation. Representation ikagwo kugerera members of the county assembly. Guku Nyandarua twi ward 25, koguo twi MCA 25. Na mahinda maria tuguthondeka watho o wothe. Ikinya rimwe liria no nginya rigererwo ni kindu gitagwo public participation. Kana muingi kuhusishwo na watho ucio. Na hutia hano ndigukihutia cira wi igoti-ini nigetha muthikiriria kana mwiroreri aerewe o hanini. Macira macio meri me igoti-ini ri umwe uri ofairitwo ni the Daragwa business community na ni right yao gufaira cira itondu riri mundu wothe na right ya go protect katiba. Iyo ingi nayo ri ifairitwo ni individuals ni andu maiganona ni maragi challenge maundu maiganona public participation no ndikwenda guthie hau tondu wi igoti-ini nigetha tuka ki influence outcome ya igoti. Nyende kuga atiriri mahinda maria magoti marongererwo ri mahinda maria bunge iraregistrate kana kuongerera igoti kana gucokia igoti thi tuthiaga na policy iria iroka kuma kwi executive. Na nyende kuga undu uri urahutirio muno hau ha magoti ri he kindu gitagwo the unified tax collection system. He magoti meho ta maria ma occupation ma fire na ma business permit matirako bainago. No policy iria twalicivire ri ni icio cikobainwo ciothe. Na mahinda maria watho to cio woka ri tuthiaga kuri muingi tukoria muingi kiuria watho uyu ni wagirire kuhituka muingi ukarespond. Thina uria tukoretwo naguo munene muno na mwiroreri no nyende muno amenye na njira nene ni andu kwaga kwiyumiria hindi ya public participation. Ugakora hihi ni twathie kundu ta Njabini kuumira ringi andu 100 kana ni twathie Weru kuumira andu 100 ward ya registered voter 18,000. Tugathie kungi na riothe twa involve ri magoka makauga atiriri ucio mwahitukia ri wi sawa. Koguo members of the county assembly mahinda maria marathondeka watho matithondekaga na meciria mao ni mathiaga kwi muingi na makoria muingi kiuria na niguo magoka watho ka debate. Wira wa speaker ti kuhitukia watho aca. Wira wa speaker ni ko moderate bunge mahinda maria marahitukia watho ucio nigetha magavotera makauga ni mwega kana ti mwega. Bas tondu njoria meguku ni mwaigua thitango iria mwatemanirio ni speaker ni mwetirwo muthie murute mawoni wa manyu na mukirega kwiyumiria uguo mirurungano iria mukoretwo nayo ri kuringana na speaker ndihana tari yake hoto tondu mwetirwo na mutiaumirire. Mwangi hena muguo ko haria. Newega nĩ ngatho muno gwĩ station ya Royal Media nĩ gũtũrehera ũtungata nĩgetha tũhote kwĩyaria thĩinĩ wa Nyandarua. Hamwe twajĩtagwo Kawaringa kana kama gwitũ nĩ Mĩharati Kĩbĩbĩri. Speaker nĩ twetirwo na tũgĩthiĩ public participation no kĩrĩa yekire rĩ tũtiarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma mbia. Uria ciuria iria ciarĩ kũu twarĩ tumenye ũrĩa Mĩharati kana Kĩbĩbĩri ũhoro twaririe ũhoro wa drainage tũracokire kũmaka mũno o toguo waria atĩ andũ matiriumĩragia na tweyumĩrĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Hagĩcoka hagĩkwo mistake ĩmwe njũru mũno andũ makĩrwo nĩ mekũrĩhwo na gũtirĩ kĩndũ marĩhirwo. Niĩ mwenyewe niĩ ndarĩ ho ũguo hana ta mũruti wa biacara thĩinĩ wa Mĩharati nĩ wega kwĩraga andũ a Nyandarua ma nigetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kĩũria kĩngĩ ngũthiĩ he Senator Methu nĩ ndĩrerwo harĩa youth ya taekwondo na nĩ mathiĩte nginya mabũrũri ma nanja no thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua gũtirĩ nginya mweire anake acio nĩ mathiĩte na magathaka mabũrũri ma nanja no Nyandarua gũtirĩ resources cio nĩ mamahete. Asante sana. Taekwondo ni baadaye ikitwambe tu taekwondo finance bill hena guoko kungi haha. Thegio Waweru wa Nyambura jitagwo Paul Gitashwa Mathenge kana Utagas na ni chairman wa ndo biashara a municipality yo ngoda gukanusha milio yaliyo ni speaker witu twendete muno ndimwire ati public participation ile yetirwo andu amanagirirwo taoni kana ki ni andu magetwo tatano na hau magacemania
na aria mathire gutiri mundu werirwo ni kongerwo license nyingi gutiri kuoneka watho urongererwo 100%. Trio mundu waturite yongeirwo 10 mundu ngegithia kiongerera 0 hau mwisho gutiri watho tocio urwoneka thiini wa thi ukaigwa mundu arihaga license 5,000 aretio 10,000 mundu arihaga 3,000 aretio 12,000 gutiri kuoneka tuturi turihite license miaka mingi na tukora tukwira a speaker na governor witu riu tuira igoti-ini ithuĩ tũtandu wa biashara ni twamwite tutati uamuzi wa mahakama inyue ni mugwitikira gutia watho uria ukuma wa igoti. Thank you so much. Rekia na speaker reda MCA wale shau MCA kweli andu aya maroiga mahinyiririo ni magoti ma thirikari nene na marona ta marahinyiririo na ni magoti ma thirikari ya county no mukiona ari wega kumongerera murigo ungi county-ini hare rogo na mongererwo ungi haha thi. Thank you. Mbere no nyende kwamba gucokia na gwenda gucokeria muthuri ucio waria wa kuria Miharati. Public participation ndirihagwo na kuma riria devolution yokire gwatuikire hindi ria wari handu acio ni kuma compromise ura compromise ni undu wa decision iria ugukorwo githondeka kuoguo public participation hatire handu ikoragwo ikirihwo. Keri watho ucio kuria bunge bikiragwo ngatheti-ini ya Nation gukerwo ni gugakorwo na public participation ugatangathwo nginya na radio na toguo speaker uga no nyende kurugama nake ati andu a Nyandarua ni magite gukorwo makiumira hindi ya kurekwo public participation na korwo no maumire matua macio mothe committee ya finance which is very capable etongoragio ni Zachary Njeru wa kuria Nyakio ithiuruka matura mothe andu makaumira na makerwo ni consolidation yekirwo na andu akarau manyite tene town ndirari municipality kwina municipality ithatu njeru ciukite kwina kuria engineer na igoti ria municipality to ni megukorwo magikirirwo rami na kaburo na maria mangi ritingikori hana igoti ria tutauni turia tunini. Asante. Reda tucoke kuri senator. In fact reda tungirigita atia thina wa public participation tondu warora maundu maingiri mocokagirira hari ha public participation ndiekirwo ria kwagirire haha thi na kuria rugongo no tukwamba guikiria nigetha murugamiriri wa governor akorwo aingira governor turerwo ndaraigua wega no reke twambe tuikirie ndugathie haraya ndereti no hindi turamiambiriria na orerai ni gukorwo na murugamiriri wa governor reke twambe tuikirie hanini. Gatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ imwe kũmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua muciĩ-inĩ wa Ol Kalou. In fact ũyũ nĩguo muciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua mũkawa-inĩ wa Premier Holiday. Turambĩrĩria ũhoro wa ndeto ĩkoretwo ĩrĩ na ũrugarĩ mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na nĩ thogora wa kwerũhia marũa ma biacara na twĩna senator wa kaunti ĩno Kaba Methu na twina speaker wa Cira wa Waiganjo. Governor ni tukumwirigireire no oiga ati ni murwaru na tukwendaga kweheria giti giki no aikaria Nyandarua muiga gitikeherio giikare hau atondu twi kwao twathika ugo tuguthie na mbere na aria me haho na senator tugithie break tukuragia horo wa tukarigita ati thina wa public participation tondu warora mawatho maingi kuria the national level na haha county-ini thina munene ukoretwo ri mutaratara wa gukinyaniria public participation. Thank you muno Waweru wa Nyambura na ithuĩ ta aria mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa guthondeka watho ni tugeretie tondu kwi watho wi kuria bunge wa gukiwa kindu gitagwo public participation no mbere ya tukinyite uhoro wa gukiwa public participation tondu ndamenya no wega na ndikwenda kugata speaker ndikwenda canvas uhoro uri igoti-ini tondu kana public participation ni ekirwo kana ndekirwo kana ndekikire wega kana ndekikire ni uhoro ugutuo igoti-ini na ingienda kuhe comfort chairman wa biashara wa Ol Kalou ucio auga ati ni me comply na order cia igoti oria kana thirikari ni gu comply thirikari yo iho ni undu wa watho na gutiri watho gutiri mundu ngikaria watho tondu niguo utumite nie nduike senator niguo utumite badisha tuke governor na aria angi no uhoro wigie magoti ma turaria to maybe no ko nduri uramenya kiria gitumaga na no nyende tunyitane wega muno kuma riria we menyire amshua nduri waigua andu a Nyandarua me bara mai kamanda mano
na ndu ni ndu wa barabara occasionally no maandamano ma ni very spontaneous indi mwe twari na governor na ngigwa auga ati ni andu matumitwo na ngimukararia muno tondu ko ni gutumwa mundu ucio matumite ni mundu ina hinya muno ati atumaga andu akarau agatuma andu miharati agatuma andu njabini agatuma andu ndaragwa no nginya andu ucio he kaundu kamarakaritie na ta senator wa kaunti no ni ndageririe kurora kwenda kumenya thina munene muno wigie magoti maya niki. First of all, hekigo kia gwetwa gitagwo consolidation kia gwetwa ni speaker. Consolidation ya magoti. Na consolidation hiyo ya magoti niwe tumite kana ni tumite magoti mathiguru muno. Ugakora mundu ari haga 5,000 ni ari haga 11,000 12,000. Na tika undu kagirwo guswipo just under the carpet. Ta mutongoria uthikagiriria andu. Tondu uguo ni niguo undu ria nyitite muno. Mbere mundu ari ha business permit ni aheagwo marua. No riwa agiriha business permit tangiheo marua atari ariha ma mwaki atari ariha ma krogota giko na magoti maria mangi mothe me hamwe na for sure ingiaririria andu anyandarwa thirikari iria ikoretwo ciiko tondu ino tio thirikari ya mbere thirikari iria ikoretwo ciikuo itikoretwo ikirogota magoti macio hamwe na in fact ona huria mwa biashara mwaka ni urathia matari marakinyirwo so nie proposal da hete governor na ni undugamire kinyo muthi ni ati ona ki consolidate magoti maya ni agira marehire kahora tondu tutigiko ithui ta thirikari twirire ati andu nitukwambiriria thi turorete na iguru na huri ya biashara ni andu aria mehari thi muthuri umwe wa Kinyuthi ni aranjuririe ni haha nduta wira wakwa jana njuire na ni ndirwo nginya ndihe mbeca cia herothi na njuire no ndirenja ri iranyitanira muthuri umwe anjuria ni ndi mundu wa gutuma iratu ndirwo no nginya ingikorwo itarihite mbeca cia herothi umuthi digithina mbere gutuma iratu rucio ucio ni conversation andu magiro guthikiriria andu a engineer makoria ni tugukirwo turihe marua ma biashara na ni wega no turariha marua ma biashara tukiendagiria kiara iguru agiko thirikari ndikionetie intention ya gukorwo ati ni gukimateithiriria ri ni tukiagirwo kwa kumatindika muno and I want to give this scenario ta mundu koretwo thirikari ni na ni njui governor Badisha anagweta uguo ati na thirikari nene ni introduce magoti no nyende ucoka thutha hanini orocho wagwetwo ni muthuri umwe wa manyumba igoti riria ria introduce to twathie public participation igoti riria introduce to ria mbere ria manyumba ria kurenga andu othe mushara 3% na gukiumira inegene muno okuria twathie inegene na tondu ithu tutwa thamaki ni andu amaikarite ha tukiona undu mwega no kumathikiriria na ni uyu uria gwathire ndigicoka thi so ni ndugamire na kuga ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua no nginya yambe ithikiririe ahuria biashara niki kiratuma manegene ucio ndu wa mbere na ndu wa keri no nginya itige gwita ahuria biashara mikora toni ni njiguite na kanua gakwa governor agita andu a Nyandarua mikora na performance itu ya unsosto no wega gwire tondu ucio ni wira wakwa wa kurora mathabu mwaka uria ungitwa project ite kurogota milioni 600 thirikari ya kaunti ya rogotire milioni 500 maithano ikona hole ya milioni 95 mwaka uyu thirikari ya kaunti irari just about 60 million shy of projection to 1 billion maugite mekurogota milioni 935 mieri itatu ya mbere maragotete milioni 130 uguo ngitwarithia projection iyo irima riria megukona rio budget-ini niro makiria ma ciringi milioni 400 milioni 400 ici ni mbeca andu megukombwo na nikio kiuria megukorwo marutite wira nikio kiuria kiria ngwendaga kuria speaker tukihitukia watho uyu ni twaroraga ni at what expense tondu toguo senator aroiga ohana tari guita tukionoria tondu ngano iria cikoretwo cigikinya Nairobi kuma Nyandarua ni ati ahuria biashara no biashara ciao marathie na mbere na kuhinga ni tondu wa magoti maya thengi muno Waweru wa Nyambura ngwenda gucoka haria nyambiririe na ndauga wira umwe wa county assembly ni ku represent andu ku represent ni gwika atia mahinda maria maroka guthondeka watho ri mararia watho thondeka rwo kuringana na challenges iria iraimagine kahinda kau mararia meciria maria mamathurire na nikio watho urauga na ningwenda gucokeria uta ndimwire atiriri public participation iyo urauga ndekirwo na muthuri ucio wauga nikio mathiete igoti-ini aria mathiete kuga ndekirwo na ithuĩ twakorwo twi respondent kuga nĩ ekirwo public participation no nginya advertisewo hindi ciothe into gatheti igĩrĩ iria cina national circulation na ithuĩ nĩ twekire ũguo na members of the county assembly magĩthiĩ ground koguo weakness area nene few na nikio ndĩra appeal
na andũ othe a Nyandarua na mwiroreri na nĩ twĩkĩte sensitization na njĩra ciothe. Rekei twĩtĩkĩre kumĩra mahinda marĩa tũrathondeka mawatho maya. Na nĩ ingĩakena mũno ko gavana uma haha tondũ he kĩndũ kĩngĩa he kĩũria kĩngĩacokio kĩrĩa kĩa informire decision ya kũnyitithania taxes icio. Kĩũria kĩu ndingĩcokia. Ngwenda kwĩ associate ũrĩa senator ambĩrĩirie, o mũndũ he wĩra ũrĩa athurĩirwo na o mũndũ he ũrĩa are. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kwamũkĩra policies kuma kwĩ executive, na mahinda marĩa twaciamũkĩra tũgacithuthuria tũgacinengera kamĩtĩ, na kamĩtĩ icio cigathi kwĩ mũingĩ gwĩka public participation. Watho twĩhĩtũkagia kũringana na ũrĩa mũingĩ auga. Mahinda marĩa mũthuri ũcio auga atĩ gũtirĩ mawoni maheanire, ithuĩ nĩ twakinyĩirwo nĩ kamĩtĩ, nĩ riboti ya kamĩtĩ kũrĩa bunge, na kamĩtĩ nĩ yathiĩte ground. Koguo rĩ, once again ngwenda ku appeal we public, reke metĩkĩre kumĩra tũciadvertisaga wawerũ nyamũ ici tũciadvertisaga nginya radio-inĩ. Koguo andũ mangĩaga kumĩra no gũkorwo na kagapa. Senator twĩra atĩrĩrĩ, ona igoti rĩa nyũmba rĩrĩa Akenya manegenire mũno rĩ, thirikari nĩ yaikarire thĩ ĩgĩcoka drawing board-inĩ na mawatho makĩandĩkwo werũ tũkĩhoroherio igoti rĩu, ona gũtuĩka nginyagia ũmũthĩ kũrĩ ona andũ mataiganĩire. Inyuĩ mwathikĩrĩria inegene, Senator twĩra gũkũ gũtirĩ gwakorwo na mĩrũrũngano ya mũthemba ũyũ. Kwĩna mwĩhoko atĩ inegene rĩrĩ nĩ rĩgũkũhutia ũndũ watho ũyũ cenjio? Thengiũ mũno, reke njuge kaũndũ kamwe ka watho. Watho tutithondekagĩrwo watho. Law is made for the people. Tiete watho no nginya ũtuohe. Watho ũthondekagwo ku address challenge ĩrĩa ĩraimaji. No ngĩthondekwo woneke ndũra address challenge ĩyo, watho nĩ wamendagwo at the national level and at the county level. Gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩmwe wa Waweru wa Nyambura gĩtũgirĩrĩirie kwa mendi watho. No watho wamendagwo na njĩra ĩrĩkũ? Tũricivaga proposal kũrĩa bunge, an amendment proposal, nigetha ĩkagerera kĩ makinya marĩa yagĩrĩire kũgerera. Tũgeka atĩa? Koguo rĩ, kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kwĩra mũingĩ, mahinda marĩa mararĩra andĩkai petition na mũmĩrehe kũrĩa bunge. Tutige kũrĩrwo media-inĩ na imero, no gũtirĩ petition yona ĩmwe tũricivĩte, no nĩ tũricivĩte cira wa igoti ũrĩa tũthitĩtwo. Koguo rĩ, no njĩra ĩngĩ ya gũsensitize mũingĩ, mahinda marĩa mũtanaiganĩra na watho wathondekwo, andĩkai petition nĩ ĩrehwo kũrĩa bunge na tũkũmĩamũkĩra. Speaker, he kaũndũ ũiga ndona Senator anjia kũinia mũtwe. Senator ũrainia mũtwe nĩkĩ? Nĩ mũtwe. No ũndũ ũrĩa ndĩreciria in my mind, korwo niĩ nĩ ndĩreciria na speaker nĩauga wega mũno, watho ũthondekagĩrwo mũingĩ. Korwo niĩ nĩ governor wa kaunti ĩno ya Nyandarua, na niĩ ndirĩ governor, niĩ ndirĩ senator, no ndĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya maranegena rĩ, nĩ andũ a kaunti ĩrĩa ĩthurĩte kana nĩ andũ marehetwo kuma kũndũ kũngĩ? Tondũ no nginya korwo, na nĩ ndakwĩra it is so spontaneous. Ũngĩthiĩ Gĩta ũkũigua ũrĩa marauga noguo magumu marauga, no ndĩmathikĩrĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ ndĩranyitithanĩtie igoti rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, no rĩu mwaka ũyũ nĩ ndĩrona nĩ mwanegena mũno tondũ mũtihota kũrĩha. Niĩ ndakwĩra my father erĩga kũhurũka mweri 25 December na nĩ atigĩte arĩhĩte igoti. Mũndũ ũrĩa atigĩire biacara ĩyo, my father angĩũkĩra mũthenya igoti rĩrĩa ararĩha rita rĩrĩ kana arerirwo arĩhe rita rĩrĩ, nĩ ekuona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega ũguo speaker auga, tondũ ithuĩ nĩ tũtongoretio na tũtue twathamaki nĩ andũ aya, tiga nĩ andũ maikĩtie kura niĩ ndingĩtwo senator, na tiga nĩ andũ maikĩtie kura ona Badilisha ndangĩgĩa na kanya kau ga gũthondeka watho ũcio. Ũguo tũtingĩhinga matũ na tũkire tuge atĩ no nginya na no nginya na no nginya magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio. So korwo nĩ governor wa kaunti ĩno, ingĩkĩandĩka proposal o ĩrĩa ndandĩkĩte ya kũnyitithania magoti, nyamendingithanie maigana ũna nĩgetha bũrũri witũ ũgĩikare wega na ũthiĩ na mbere. No nyende kuga atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ spontaneous mũno na nĩ ndĩragiri nĩguo, no rĩrĩ nĩ wega andũ mamenye the sovereign power belongs to the people. Mahinya mothe mena andũ. Koguo ona gũkĩrũrũnganagwo rĩ, reke kũrũrũnganwo na kĩndũ in form of petition gĩgakinyio na tũkamũkĩra, tondũ ithuĩ ta bunge rĩ tũtingĩreact na ũrĩa tũraigua media-inĩ, tũngĩreact na document ĩrĩa twa receive. No gwa kahinda gaka tũtirecivĩte document, no nĩ njũĩ no tũkũreceive na nĩ tũkũmĩamũkĩra na twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo. Mũrũgamĩrĩri wa governor eko ũyũ reke arie acoke mũmũcokerie githĩ tiguo. Mũrũgamo wa governor nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mateta maya maroima kũrĩ onjoria arĩa maroiga magoti maya nĩ maritũ nĩ magĩrĩire kũhorohio? Thank you, Waweru wa Nyambura, na nĩ ndakena nĩ kuona senator na speaker
nĩngwenda gũcokia kĩũria Mheshimiwa Speaker kugĩte ko nĩwe ndangĩhota gũcokia kĩũria kĩu, na niĩ njuge njĩtagwo Kĩmone na niĩ director wa public participation. Kĩũria kĩu kĩrĩa kĩa informire governor gũ consolidate kana kũnyitithania magoti macio mararĩhio nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ arorire atĩ licenses ici tũkĩrĩha trading license warĩhagĩra wabici kando. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũrĩha kĩndũ twĩtaga food hygiene akarĩhĩra wabici kando. Mũndũ ũrarĩha weight and measures akarĩhĩra kando. Tondũ weight and measures no warĩrĩha mũndũ wĩna ratiri nĩ arĩrĩha. Mũndũ ũrahando irio nĩ arĩrĩha. Koguo handũ ha kũrĩhĩra kũndũ tofauti rĩ marĩhĩre ĩrĩ rĩthiti ĩmwe. Warĩhĩra ĩyo gũtirĩ mũndũ wa weight and measures gũgoka gũkwĩra ũrĩhe kĩndũ kĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ wa public health gũgoka gũkwĩra ũrĩhe kĩndũ kĩngĩ. That is what informed governor kũnyitithania kũnyiheria mũhũri wa biacara mathaa marĩa arate gũthiĩ wabici icio nyingĩ na agĩkĩra system atĩ ĩnyitithanĩtio na revenue system na account ĩrĩa ararĩha. Tondũ tene wathiaga gũkora mũhũri wa biacara andĩkĩrĩirwo license-inĩ yake kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha next year. Rĩu thaa ici ũguo arĩha nginya na thimũ. System ya thirikari nĩ ĩronania nĩ arĩhĩte kila kitu. Njĩre Mheshimiwa Senator kĩndũ kĩmwe. Governor nĩ athikĩrĩirie inegene rĩu rĩakoretwo rĩho. Tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa consolidation ĩyo rĩ invoice ikiuma ndĩathũrimĩte ndĩathathaũranĩtie we wĩna biacara ya kwendia nguo ũrarĩha fire nĩkĩ. Rĩu rĩrĩa inegene rĩokire rĩ governor akĩona harĩa mahĩtia marĩ na agĩta revenue director wake na officers yake magĩthathaũrania atĩ we ũratuma njuĩrĩ ndũngĩrĩha weight and measures utagĩtumaga atumia kiro iria menacio mũgĩoka gũtumwo. Mũndũ wĩna saluni ndararĩha weight and measures. Mũndũ waraga nyeni ndararĩha fire. Koguo mũndũ agĩthiĩ kũgĩra invoice ũrarĩhĩra biacara ĩrĩa wĩnayo. Koguo governor consolidate nĩgetha matige gũte mbeca ciao. That is what informed the consolidation. Mbeca irongerereka nĩkĩ? Mbeca iria irongerereka rĩ haha harĩ andũ mararĩha iria irongerereka it is only 10%. Toguo utekugĩte 10% ino hau ndiĩ no ũcio wa mwĩrĩ nĩ ongereire 0 na hau mũico. Tondũ biacara iria ciongereirwo that 10% is 70% of all the businesses. Ikiongererwo for the last 20 years kuma hĩndĩ ya Kanjũ revenue ndĩrĩ yathi igũrũ. Koguo ironeka ikiongerereka tondũ ũrarĩhaga trading license tuge for example kwa mũhano 5,000 nĩ werwo nĩ ũkũrĩha conservancy 300 ĩrĩa tũrĩte hono matirarĩhaga tondũ public participation na sensitization mbere ĩyo gũtiarĩ. Nĩ hĩndĩ thirikari ya county ĩragĩire na directorate ya public participation and civic education. Koguo ũgakora he mũndũ ũtarĩhaga no rĩu nĩ woka ĩrĩ system-inĩ ĩmwe rĩ nĩ hĩndĩ ekũrĩ rĩu akona nĩ cioka irĩ nyingĩ. Hena moko nĩ maingĩ ambĩrĩria no cio thutha waku Mwangi thutha waku. Aha. Thank you. Waweru wa Nyambura thĩna witũ nĩ ũyũ he igoti rĩu rĩratuĩka nĩ rĩnyitithanĩtio. Kũrĩ mũndũ wĩna mburoti yake na mburoti ĩyo ĩna nduka 5 no o nduka icio 5 o nduka nĩ ĩrarĩhio mbeca cia mwaki handũ hamwe nĩ mburoti arĩhio na nyũmba yahe kũhe ĩmwe ĩna nduka 5 na o nduka nĩ ĩrarĩhio mbeca cia sewage na kĩoro nĩ kĩmwe. Tũroria atĩrĩrĩ tondũ mbeca ciothe nĩ irarĩhio nĩ insurance tũrarĩha mwaki nduka ciahĩa tũrĩhwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ hau niho harathiĩ ũguo. Asante Mwangi. Thank you. Njĩtagwo Ng'ang'a wa yae kuma kũrĩa Rũriĩ na ngwenda kuga ũhoro ũcio wĩgiĩ public participation nĩguo ngwenda gũcoka toguo speaker arĩkia gũtarĩria na rĩrĩa tũthiaga public participation ndathiĩte kũrĩa all call out nĩ kwekirwo ĩyo ya trade na tuweka document ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro wĩgiĩ magoti ĩkwo document nene mũno na gĩthũngũ kĩritũ mũno ningĩ kĩhoya atĩrĩrĩ tũhũthahũthĩrie gĩthũngũ gĩkĩ tondũ no kĩcoka gĩthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mbunge na tuna ma MCA maitũ na no mamĩthire through na makĩra nĩ njega. Koguo rĩ tũhũthahũthĩrie gĩthũngũ gĩkĩ a term language ĩrĩa tũrĩtwa kũmenyita na njĩra yagĩrĩire. Kaija kũrathime na mwĩke wega. Thank you very much. Asante sana hali twajitagwo Peter Gacoka wa Mwangi na nĩ wega nĩ ũndũ wa senator witũ ũrĩa weyaria wega speaker witũ ũrĩa weyaria wega. Ndĩna maũndũ merĩ ma kwaria. Number 1 governor nĩ atũma nauga ndaraigua mwĩrĩ wega ndaigua andũ manegena gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara na koguo nĩ wega ũgacagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũtiwe what happened and it would be very unfortunate president wa county ndũkuga nĩ mũrwaru andũ makanegena. That is wrong. Number 2
utandikite petition ona tunginegena uke Inoro uke Citizen uke ki tutatwarite petition ya aria. There's nothing that you're doing. Koguo no nginya mwandike petition ya kuga uguo murauga, na koguo tutari nayo thiini wa watho hatiri unduki ugithie na mbere. Pole tene ndaigua makite nundu wa migomo yo rigira githie ngaigua tha ona ngona ta gwina thina no utaugite na kwandika. We are sorry ni tani no ngoro thomete hanini no ndaigua point ile wena yo. Thank you very much speaker. Ena mundu na ikero ha Wairwa Nyambura ni njitagwo James Ndung'wa Joy. Ni ne nindurugamirire boda ciothe thini wa Olkalau constituency na county headquarter and coordinator. Unie ndikwaria horo wa biashara icio ingi tondu nie ni muikariri gite wa boda na ithue ni tuongereirwo igoti ni thirikari ino because tutiamenyire horo wa public participation, but through our knowledge na tukinegotiate ithue ni turarehaga 150 no turatinirio ni thirikari ya county government turareha ciringi 150 no turongereirwo ciringi 200. So I urge the county government together with the executive, if there is any public participation, our speaker, you are there, tugakorwo tukiheo information. Tondu mundu wa nduthi tari kura urongithie kumwira kuri na public participation na tha ici areciria kuri handuthi yake ni athiri, it is very impossible. Na kiria tugwika tondu ithu tutirahura na kureha igoti tondu kulipa ushuru ni kutegemea ithuĩ tukanotifyagwo mbere na tutina thina kureha igoti. In fact we are the nithuĩ tura boda nithuĩ turambĩrĩirie kureha igoti, we are the heading tondu twanyihirio igoti gutire nduthi the whole entire Nyandarua county boda nicio itongoretie thina wa kureha igoti the whole entire Nyandarua county. Thank you. Na ndimuria huria biashara mwarega kuruta igoti toria governor aratariria ri mbeca cia gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere ri kai cikuma ku na tikumwaririria ndiramwaririria no kiuria tondu no kiuria kiria nginya President William Ruto akoretwo agituria twarega kuriha magoti ri mbeca cikuma ku cia gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere na mutumia we haria nigetha aya aria na microphone njitagwo Gatung'ang'a na nigwamba njokerie Senator wa Nyandarua ngatho ni undu wa kuga andu a biashara mathi gu protest magatiga gwitwo mikora. Niĩ ni petition number 1 guku Olkalau na ndigukenda kwaria muno kuhutia horo uri igoti-ini no ni ngwenda kuga ahũri biashara ni moi difference ya consolidation na abnormal license hikes ni moi. Ni undu wa mundu gwitwo muheshimiwa uria wa Ndaragwa etagwo Gathungu kuringana na uria uga ni ngwenda kuria atiriri hindi iria proposal ya kiumire gwa county government igithie bunge ri does it mean my MCA maitu matingimenya riria andu ao marahinyiririo tone agithire kuu na magikihetokia ona kone yathiete public participation na public participation no mari kuma kiona andu amwe matiathiete. Does it mean they cannot know when their people are being exploited? Asante nituguka kuri Senator in as much as nituratetera muingi na tukoiga maundu maya mothe no mbeca cio thii wa na mbere ri cigukinya ku na already governor ni aguthite miaka yake iri atigie tatu ekuruta ku mbeca cio gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere. Let me say this, thirikari ndiri mbeca ciayo mbeca ciothe cio thii wa na mbere ciuma kwi magoti maria muingi urihaga na in my opinion kuringana nie ngienda gukararia ciugo cio ciagwetwo ni muthuri uria murata wakwa akiuga ati njira iria twinayo ta muingi ati turi ona njira imwe ya kurehe petition rucio rwa umuthi kiumia rucio Jumatatu governor ngiandikira bunge rucio auge hari magoti ma ndira consolidated riri ndeheria no kwituka ringihituka. I'm sure speaker tondu ne gwakigetwo na MCA tona ono makigwa uria mwananchi arauga tukena ihenya muno uguo njira to imwe na njira nyingi. That is number 1. No heka undu gwenda kwamba kugweta no nyende urore report ya Auditor General
na report ya mundu itago control of budget nigetha tuhote gutua cira wa muru utuota wa mwega. First of all no ginya to grow on source revenue itu na report ya treasury ungirora ku grow on source revenue itu ona muno gutirari kuongera magoti na ndiauga kuongera magoti increment to ona huria biashara meha gutiri mundu reganite na increment ya kuongera magoti to no ginya andu mathii makiongagirirwo ore maundu marathi magithia na mbere he mundu auga ati kuma riria municipal ciathirire guti kuongerwo magoti no number one enhancement ya system citu cia urogoti wa magoti tobe to enhance system iria twina cio citu cia urogoti wa magoti ati mbeca ciothe iria irarogotwo ciothe irathie gikabu-ini gia thirikari. That is point number one. Point number two, and it is very important haha onyite mundu witagwo Waweru wa Nyambura hari mbeca iria ciumite national government ri demonstration area county government ya Nyandarua yonanitie ati mbeca nyingi iratwara head development ri ni demonstration iriku ukinyerio muthi tondu no wega twarie na ngwendete governor ndakarware muthi ko ne angiahota gukana ingiakena muno makiria na by the way kurwara guti mundu tangirwara na nitukumuhoera Ngai aigue wega tondu he kaundu ingienda unyite ona utanajira to the point hiyo wege ona ndenda tuthie bureki tutanathie bureki maybe just if you give me 1.5 minutes maybe reke kuhe 30 seconds 30 seconds will be okay. Koro governor haha angeuga atiriri thirikari nene ni ciarithirie mbeca ati kiria gitumaga uruti wa wira urituhe ni guciarithiria mbeca umuthi mweri 5 mweri wa 5 thirikari nene mbeca iria itumite Nyandarua umuthi ni bilioni 3.9 na 3.93 billion out of budget itu yothe toto ya 5.3 billion kuma kwa exchequer uguo 66.5% ya mbeca iria ni ndita seneta wa kaunti Nyandarua jairo ko ndehete Nyandarua nicukite Nyandarua bas uguo demonstration ya development yagiro ukoyo nekete tutigetie miaka iri mwako wa thirikari weke atia uhingo. In fact ndenda tucoke na guthurima mathabu mau turore nu tararuta wira uria kwagirire makiria gwakinya ni kuhuthira mbeca cia county no wega tondu togo watariria bilioni 3 ni ciukite guku no gicunje kinene kirathie mishara ya aya noyo ndugathie haraya turamba guikiria ni undu wa matemu ma mohoro maria turathomerwo ni wa Karura wa Nyutu. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ tũgĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua wa Olkalau mũkawa-inĩ wĩtagwo Premier Holiday na gũkũ tũrathiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua na tũroiga tũrarĩrĩria Nyandarua tondũ wamĩturanĩria na ndereti ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ hau nĩho yũragĩra na tũkambĩrĩria kũigua andũ a Nyandarua makiuga nĩ matuĩka marginalized. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa biacara na nĩ cira wĩ igoti-inĩ onjoria na atongoria moiga atĩ o ũrĩa gũgathiĩ nĩ magatĩĩa watho no Senator Methu tũgĩthiĩ breaki nĩ akorwo ambĩrĩria ũndũ ũmwe wa bata mũno ũndũ wa mbeca iria cikoretwo cigĩkinya gũkũ kaunti-inĩ na nĩ atarĩria wega ciringi bilioni 3 nĩ cikinyĩte gũkũ na ndĩrekĩra mũkonde atĩ nĩma nĩ cikinyĩte gũkũ tondũ ũkĩrora riboti ya mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ controller of budget aroiga atĩ bilioni 3.1 nĩcio cikinyĩte kaunti-inĩ ĩno ĩndĩ mbeca iria cithiĩte tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere no ciringi milioni 197 mbeca nyingĩ cirathiĩ kũrĩ mbunge na ofici ya governor na mũno makĩria kũu nĩ ta kũrĩa hehetwo tondũ wa rĩrĩ mbeca cirathiĩ harĩ kũgayana he handũ he gacunjĩ ke haha ga speaker ka controller of budget aroiga atĩrĩrĩ nĩ ta MCA wa kaunti ya Nyandarua igũrũ rĩa mũcara wake ongagĩrwo ciringi 60,000 nĩ tondũ cituranagĩrio tarĩ cikaro cia mwanya iria makoragwo magĩthiĩ nacio cigĩthiĩ na mbere ta kaunti-inĩ. Ũguo kĩũria nĩ ona gongoro mbeca ici nĩ ironekana rĩ nĩ irathũrimwo mũhũthĩrĩre wacio nĩ ũrathũrimwo na Senator haha nĩho ũraingĩrĩra kũnyabara mũhũthĩrĩre wa mbeca cia kaunti ĩno bilioni 3 karehe no
igana rimwe ria mirongo kenda 197 nicio hirathie barabara-ini cigathie thibitari-ini nicio ciagirire gukinyaniria tabarira iria ciothe mwereire muingi hau harathie atia reke njuge demonstration it is actually not 3.1 billion mbeca iria turehete county ino na no menya mbeca cia thirikari itiukaga muthenya umwe mweri uyu wa mwisho wa April county ino ramukirie milioni 500 maigire mweri uyu turahitukire ni hindi tuigirite mweri wa 5 February mamukirie milioni 500 maigire January milioni 472 December milioni 500 maigire November milioni 470 na igire cio ni cia kuota ya mbere ciothe ginya mweri wena maramukirite bilioni 3.9 3.93 billion hari mbeca iria tuhitukitie 5.19 billion na nie ni ngoretwo ngihoya muno korwo kwahoteka wira uria ningienda kuruta wa county ino na ngaigua ngiuruta na hinya muno muno no wa gwetha mbeca tondu gutikire na mundu ungi ukiri na uhoti ucio wa gwetha mbeca nacio ndagicirehe haha na heanaga demonstration na kuga atiriri ta muciari kana ta muthuri to ni ndi mundu uhikanitie ungitigira mutumia waku mbeca ciringi 1,000 ndwagire gukorwo ningi ugithi gwetha ngiri iyo wengi ni ureyuria kana ni kuinuka ukora ciana ni iria githeri kana iria nyama tondu ame mutumia ucio ni prudent ni kuhota kumenya umuthi tukugura thabuni tukugura cukari na tukugura kiria kingi no sadly na tondu ni mathabu magacoka moke kamiti iria njikaraga ni muimwa aramithi ino governor wa county ino Dr. Badilisha nyarokete senate ni ndu aucokia ciuria cia mathabu ma tene na mathabu ma make no magoka mbere ya kamiti itu na ni tukamuria hari mbeca iria tukunengerete cia county ya Nyandarua ri gicunji giki kia mbeca uhuthirite na njira iriku na ni tuigua uru rimwe ta maseneta tuikorwo ati ni turahayo wira wa kurora uria mbeca ihuthikite ni uyu kiumia giki aramithi twahitukirie watho witagwo division of revenue bunge ya bururi ihitukitie bilioni 993 tondu andu aingi aria makorwo me bunge ya bururi moya ati county mbeca no kurio ireago ithuĩ twita senate ni we turahitukirie 415.1 billion difference ya makiria ma bilioni hakuhi bilioni 20 ithuĩ tukauga county cio ngiro bilioni 20 bunge nene kauga matikongererwo na ni tukurwa bare ona tumirwe muno makiria tukakigua uru hihi mbeca icio igikorwo ati uria nie ingienda mbeca icio ngore cihuthikite ndacoka na mucie ngakora ringi no ikorwo itairarungiriria hari kaundu kanini na ti ndeto cia njuku ingienda kugweta tondu nie undu uria ngoragwo njui na ngoro yakwa nie thuritwo ni andu a county ino wa mbere kunyitithania atongoria na nikio nie ndingienda bara gatagati gakwa na governor kana na speaker kana na aria ngiturutithanagia nao wira ingiona kaundu karathie uru nie ni huragira governor ngamwira kaundu kare karathie uru he kaundu ndirahurire governor karathie uru muno makiria kwi mbeca cietagwo conditional grant kuma miaka 3 mithiru itire cia hitukio cia guka counties hari conditional grant cia Nyandarua iria ni ndirarumirire ni milioni 121 icio ndakora cia fertilizer milioni 121 cia kurikia headquarter nigetha governor arutire wira kundu ofisi njega tondu uguo niguo nigetha arutire handu wira ofisi njega na ofisi ria yakirwo gikinya nuthu aramithi ni athire akihandirwo over ni treasury nigetha arikie hari mbeca ndahitukirie and it is very important that you get this milioni 104 cia kindu gitagwo floka no mbeca icio cietagwo condition no nginya hingio nigetha onengerwo ici Nyandarua ni hetwo milioni 104 ikirwo nigetha tukuhengere milioni ici 104 ri no nginya 1.5% ya budget yaku uko wikirite mbeca cia floka kaunti itu ya Nyandarua ikite handu ha gwikira 1.5% ikiritwo 1.14%. Mbeca ici twethete milioni 104 tigari icio ciratengerio kurihia biashara tiga icio ciratengerio gwethwo mbeca igethwo mbeca ci haha o twikire milioni 50 tuhonokie ici 104 kaunti na Nyandarua ngiaga ka supplementary budget milioni 104 turaruire turaria githungu kuria bunge turahwa mata ni ikura. Good. Thank you. Wainaina. Na nigwenda kuga atiriri kamwira senator aingirire he kaundu gatigirwo hangi na ni undu wa mwiroreri no nyende kwamba gucokia he muthuri umwe ugire atiriri ka MCA mata detectaga hindi iria andu ao marahinyiririo nyende kuga atiriri gicokia kiuria kiu MCA ni representative anyu na mahinda maria murahinyiririo ri ni mahinda maria mura communicate nao na kurehe petition icio koguo ri hau ri tugucoka public participation. Number 2 njuke issue no ya magoti gutwara county magoti he kindu gitagwo political problems
na njokerie bwana Ndung'u ngatho tondu wauga murahetwo nga license ya nduthia nga ya bia cigana murathi mura negotiate kuracoka cigana. So these things are negotiated na political problems they don't call for legal solutions to tugutura magotini ono ngirora executive irakinyite handu at the national level ikagia mathina na judiciary no ma negotiate tondu mawatho mathondekagwo go serve society mawatho mathondekagwo ku respond the needs cia muingi na nikio tugacoka concept ya public participation njuke issue ya budget na mathafu njuke issue ya budget na mathafu na ugiuka he mathafu control of budget yaro igatiriri guku mbeca icio senator aramurehera ri thabari murahuthira milioni 189 na nganyita wega hau basari muraheana 182 million kuria na gutuga ageni muraheana milioni 101 insurance muraheana milioni 101 ngari na mortgage bunge milioni 101 mortgage ya ofisi ya governor milioni 70 training murahuthira milioni 32 maguta ma ngari nyandaro murahuthira milioni 27 training imwe muratwara andu Dubai mugatwara andu Arusha mugatwara andu Ethiopia maundu mau matingikirwo guku thank you Waweru ni ciuria icio noguo wa demystify gwenda kuga atiriri nie ndi mutongoria wa county assembly na niguku demystifyra ka guku breakira down budget ya county assembly no yo ngia executive nigienda governor korwo hau acokie kiuria kiu reke nyambe ngucokerie reke nyambe njuke hau ha MCA reke mwe tondu turathie mohoro-ini no tutirarikia ugehe second date tu heka undu rikiririe ni heka undu rikiririe kuga mbeca iria nyingi irario ni uria na ithui ni kwenda kuga atiriri assembly ri ioparitaga na ceiling na ceiling ya assembly ya Nyandarua ri ni milioni 700 mathate mbeca icio ri SRC Salary and Remuneration Commission ni yumaga milioni 800 ni mishara tondu muthu wothe ni entitled kwi mushara na ti ithuĩ ta mbunge tucetaga mishara ĩcetagĩrwo ku Salary and Remuneration Commission ni kuri kindu gitagwo house allowance onawe kuri uraruta wira wa Nyambura ri he uria gucetetwo house allowance na mundu wothe uraruta at a public level bunge ni ri kindu gitagwo operation cost maguta na indo iria tutumagira na ithuĩ tutingikiria ciringi ya milioni 700 mathate na ni twonditagwo ni ndirapiite Senate na report yakwa irari qualified pertaining maundu maria marathire na mbere executive gucoka haria Senate ambiriirie o mundu he kiria thureirwo no mundu gucokia ciuria iria thurei na ngwiciria cia bunge ciothe ni ndacoka bas thank you muno Wachira thank you muno speaker tugicoka ri aya megukorwo magicokia riu ciuria cianyu no kainde-ini gaka tukwamba guikeria ni tondu wa mohoro maria tuguthomerwo ni wa Karura wa Nyutu.